Rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũkũrĩirwo maitho nĩ ng'aragu kuma na ũcenjia wa rĩera. Rĩu thirikari ĩhũkĩire arĩmi a mbembe bũrũri-inĩ gũkĩrĩkana nĩ magĩte kwendia mbembe ciao. Akĩaria thito-inĩ ya irio nyũmũ ya Thagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, minista wa ũrĩmi Seneta Mutahi Kagwe nĩorĩtie arĩmi a mbembe kwenderia thirikari mbembe ciao na thogora wa ciringi 4,000 harĩ ikũnia, mbeca iria augĩte irarĩhwo mbembe ciatwarwo. Twĩna mbia cia kũigana kahinda-inĩ gaka kũgũra mbembe iria ciothe andũ mangĩrehe, na mbembe iria tũrenda kũgũra turenda gukorwo na kindu ta 1.7 million bags thito-inĩ citũ, na kahinda-inĩ gaka turi na 186 na icio itingĩigana tondu no mwaka thirikari ibange kũngĩgĩa na ng'aragu-rĩ andũ a Kenya mangĩrĩa. Mutahi augĩte ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na mbembe makũnia 196, ĩndĩ bũrũri wa Kenya ũrabatara makũnia 1.7 arĩmi makĩendekana gũtwara mbembe ihinda-inĩ ya thikũ 30 ciũkĩte mbere ya thirikari ĩrete mbembe cia raithi kuma nja wa bũrũri. Rĩu tũngĩkorwo twĩna mbembe cia kũigana tũtingĩtira tũkĩgũra mbembe cia nja, no tũtingĩikara ũguo twetereire tũtoĩ tũrĩ na mbembe cigana nigetha kũngĩgĩa na ng'aragu kana kũngĩgĩa na maũndũ macio tũkĩage ũrĩa tũngĩteithia andũ aitũ. Na nĩkĩo ndauga thikũ icio 30 ciathira nĩ tũkũrora tuone tũrĩ na mbembe cigana, tũngĩna twĩna mbembe cia kũigana tũtirĩ tũkĩgũra ingĩ, no tũngĩkorwo tũtarĩ na mbembe cia kũigana no mwaka twambĩrĩrie very urgently gwetha mbembe gũka NCPB. Ndeto-inĩ ĩgiĩ thũgũrĩ ya mũcere na ĩrĩrehete warĩ mwarĩ kũrĩ arĩmi a Mwea, Kagwe augĩte mũcere wa gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩambaga kũgũrwo wothe mbere ya mũcere ũrehetwo kuma nja wa bũrũri, gũkũ agĩũkĩrĩra arĩa makoretwo magĩtwara macira magoti-inĩ, akiuga matirataũkwo bũrũri wa Kenya ndwĩhũnagia harĩ mũcere. Cabinet nĩ yahĩtũkĩtie last year tũrehe 500,000 metric tons iria twetĩkĩrĩtie hĩndĩ ĩyo, no rĩu tũtitarĩte cia mwaka ũyũ tondũ still no tũraruta iria cia last year iramenya magoti nĩ marũgamirie. Rĩu koguo no extend tũrehe oro ũrĩkũ o ũcio. Rĩu na kĩndũ kĩrĩa gĩtũteithĩtie kahinda-inĩ kau nĩ atĩ nĩ gũkoretwo na mũcere mũnini ũrauma Uganda, ũcio nĩguo ũtũteithĩtie kanini, no na rĩu no mũrathina ona kũu rĩu nĩ ũrathira. Mutahi agĩtũgĩria tabarĩra ya thirikari ya ũheani wa bataraitha ya raithi kũrĩ arĩmi, augĩte gĩkĩro kĩa irio bũrũri-inĩ nĩ kĩongererekete, gũkũ akĩranĩra kũrĩ na bataraitha ya kũigana bũrũri-inĩ thito-inĩ ciothe. Come and take your fertilizer, you keep it to yourself. Kĩndũ kĩrĩ mũhuko gĩtirĩ gĩthaka-inĩ, nĩ mũĩ ũguo? Kaba mũndũ eigĩire handũ ha mũndũ eragĩrwo kana nĩ atĩa? Nĩ ũkagotara? Nĩ mũranyita ũrĩa ndĩramwĩra? Eto no ethire kũndũ kũngĩ na ũtuĩke gũkũ ĩrĩ okuo, ũtuĩke angĩkosaga na gũkĩrĩ na bataraitha rĩ, na gũkũ kũngĩ gũtirĩ rĩ, ndĩkĩambe twarwo kũu ĩ, kamũira andũ acagana meharĩirie kũgũra kana nĩ atĩa? Kana andũ akĩrĩ Njaga kana Nyĩrĩ kana Mũrang'a nĩ mwĩharĩirie kuoya bataraitha? Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thito-inĩ ya irio nyũmũ ya Thagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.